Wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi. Thutha wa Profesa Kithure Kindiki kwĩhĩtithio tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka wa 2024 ũthũ gatagatĩ gake na Rigathĩ Gachagua ũrĩa weheririo ũtigĩte gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na ũrugarĩ wa ũteti mũrũrũ. William Ruto ameanza kupura, zingine anapatia ile mtu anaongea. Anatuma mtu ya soprano. Si ndio? Pelekea watu 500 wakunywa pombe na maharagwe. Before you start introducing me to how you look like you don't have a base, oh you don't nani akose base? Kindiki akoretwo akĩhũrĩra ndebe thirikari mahinda maingĩ agĩtetia mũng'ethanĩro na kwa mahe mĩkana ĩtarathira akioneka ta mũteteri wa President Ruto na bemwe. Wakati wewe ulikuwa mtu mkubwa deputy president, hakuna hata kilomita moja ya lami ulitusaidia tupate. Hakuna hata soko moja ulijenga. No na kũrĩ ũguo thutha wa gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mwaka mũhĩtũku na ODM kũnyitana na UDA, Profesa Kindiki nĩonekete ta atigĩtwo thĩ yake thutha wa ciugo cia Oburu Oginga kuga marenda gĩturwa kĩa mũnini wa president ithurano cia mwaka ũkĩte. ODM is in power and we are not ashamed to say we want power and we are going to remain in power. Kuma ngwatanĩro ya ODM na thirikari yathondekwo, Profesa Kindiki ica ikuhĩ nĩonekete gũcoka gĩcigo kĩa Mount Kenya makĩria mwena wa irathĩro, ũndũ ũrĩa kũringana na thathaũri ũronania tarĩ ndũgũ ya mũciĩ ararĩmĩra. Ũngĩikarĩra gĩtĩ kĩa mũndũ kĩna thakame, onayo ĩtĩkĩra kuma hau ona thakame oteyo, na kwaga acceptance nene ĩrĩa agĩte thĩinĩ wa kĩrĩmarĩ nĩ ũndũ gĩtĩ kĩu he mũndũ mũritũ wa stabirwo nĩguo we aikarĩre. Ũgwĩtwo Deputy Kindiki arorete gũikio nja na mĩario ĩrĩa araririe Embu na kũrĩa kwa Tharaka Nithi nĩ kuonania nĩ mateke ma bunda ĩrakua, tondũ rĩu kũringana na maũndũ marĩa ODM ĩrakorwo ĩgĩtia marĩtia gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire. Kindiki hĩndĩ ya mĩcemanio gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri rũrĩmĩ rwake rũkĩiguĩka rũkĩhũtha rĩrĩa ararekereria ciugo ang'etheri yake akuma kĩrĩma na arĩa mwena wao makoretwo makiuga nĩ kũhũthĩrwo acoke arekio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩndĩramenya mwerekera wa mĩario ya Deputy President ũrĩa ikuo thaa ici kana Deputy President wacagũrirwo nĩ Ruto nĩ hegũkorwo na gĩthĩna kĩnene mũno kuona atĩ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ na mĩario ĩrĩa anjia kũrora toni yake rĩu aracenjia ndangĩthiĩ na mbere gũtetera thirikari, ekwanjia kũrora kandi ciake cia 2027. Nĩoke thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ no ũmwe wa Mount Kenya, no kĩrĩa tũngĩkĩmwĩra na tũmwĩre uma atĩ uge kana uga wa mũico ũrĩ na andũ a Mount Kenya. Ciũria nyingĩ nĩ kana hihi nĩ rĩera arathima na nĩ kandi ĩrĩkũ arathaka na gũtigĩrĩra ndanate gĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, na ningĩ kana angĩrora nako nĩguo agĩe na uge o ta ũrĩa arĩ naguo kana uge makĩria. Ũndũ gwĩtwo Deputy Kindiki tũtingĩmũte tondũ gũkũ kwa Ruto rĩu wĩra ũyũ wa Deputy President angĩwona rĩngĩ no atuĩkire wakiri wake ta ũrĩa arĩ harĩa gabere, tondũ President Ruto aretha ũrĩa agacoka 2027, kĩrĩma nĩ kĩregete Kindiki na koguo ndarĩ na value yothe ya kĩũteti kwĩ mũndũ gwĩtwo President Ruto. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ athathaũria ũteti marauga o ũrĩa gũgathiĩ Kindiki nĩ mwana wa kĩrĩma na acoka mũciĩ ndangĩaga mũmwamũkĩri. Nĩngiuga oka amũkĩrwo ta mwana ũrĩa warĩ the prodigal son, athĩnjĩrwo, athambio na aikario thĩ na aigwo nginya sitting room nĩgetha ahote gũtũtarĩria kũrĩa ararĩ na kĩrĩa kĩratũmire aume kũu, no tũtigatindĩrĩre mũno because the past ndĩgũtũteithia. Watu wa Tharaka Nithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩchimo Joseph.